Genesis 18 verse number 28 yugaga atĩrĩrĩ, Ngai akĩra Ibrahimu, akĩra, sorry, Ngai akĩra Ibrahimu, rĩu rĩ aumagario nĩ Ibrahimu, mauma gwake, matinda gwake makĩrĩa kagombe karĩ hau, magĩthiĩ ũguo rĩ, marĩire kagombe ka Ibrahimu hau, Ngai na andũ angĩ marĩ nao, athuri Ngai arĩ nao, maikũrũkĩte ũguo Ngai na athuri rĩ, magĩkinya handũ akĩra athuri, ta thiagai njarie nao hanini. Akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ndaikũrũka Sodomu tondũ kwĩ ndeto nginyĩirio ciakuo, nĩ gũkinyĩrio kwĩ mũkayo ũnginyĩire, nĩ nginyĩirwo nĩ mũkayo ũcio, rĩu ndeciria njikũrũke ngarore kana nĩguo na ngame na nĩ Ngai athi kũrora kana ũguo ĩkinyĩirio nĩguo kana ũguo iguĩte nĩguo. Akĩra Ibrahimu atĩrĩrĩ, nakorwo tiguo rĩ, ngĩmenye. Akorwo tiguo rĩ, ngĩmenye. Tiga kũmaka nĩ ũrĩa andũ maragia ndeto ciaku. Ngai nĩ aikũrũkaga kũrora kana ũguo akinyĩirio nĩguo, nakorwo tiguo rĩ, akĩmenye. Eh! No ũmemenyagĩrĩre, nĩ matwaraga ĩyo na ũkĩanĩka nguo mũciri nĩ menyage nĩ makinyagĩria Ngai ndeto ciaku. Tũrĩaria ndeto icio hĩndĩ ĩngĩ, that's for another day, but I'm speaking about your belly, thĩinĩ wa nda yaku ũgĩciarwo, kũrĩa waciarirwo, kamae marũrũi ndumbo-inĩ kaimbaga, ndaciarirwo kũndũ kwĩna rĩtwa rĩega, nake Ngai akĩmenya nawe mathĩna marĩa mothe wĩ namo nĩwe ngwenja thĩinĩ waku gĩthima, na ndũgatinda ũgĩthumbũrana na andũ. Thĩinĩ waku nĩkuo ngwenja gĩthima kĩna maĩ we muoyo. Akiuga rĩu thĩinĩ wa nda icio, ũrĩa wothe wanjĩtĩkia, thĩna wake ũrĩthiragĩra hau, tondũ ndakabatara kũheo maĩ nĩ mũndũ, nĩ thĩinĩ wake kũriumaga muoyo, tondũ maĩ nĩ muoyo. Jesu we mwene augire, nĩ niĩ maĩ ma muoyo. Nĩkĩ arauga rĩu ũrĩa ũkũnyua niĩ, ũrĩa ũnyotiĩ nĩ oke anyue, tondũ ndaingĩra thĩinĩ wake automatically nĩ gĩthima kĩ maĩ me muoyo. Mũririkane nginya werũ-inĩ erire Musa agũthe ihiga arĩ struck na mũtĩ, rĩkiuma maĩ. Atĩ rĩkiuma kĩ maĩ. Andũ me werũ-inĩ manyure maĩ ma ihiga, magĩtũra muoyo, tondũ nyota nĩ ũragaga andũ, nĩ ũragaga andũ. Mwana ũgwĩtwo mũtumia ũyũ waingatirwo nĩ Ibrahimu, Hagari, mwana wake akĩenda gũkua, mũigĩte nguruo-inĩ ya kĩhinga, Ngai amũtũrĩire maĩ nĩgetha Ishimaeli anyue, tondũ nĩ aherĩ dehydrated, nĩ gũkua kuaga. Agĩtũrĩrwo maĩ maumire gĩthima-inĩ kĩa Birila Hairoi, akĩnyua. Ibrahimu ithima ciake igĩthikwo, tondũ atũirio nĩ ithima. Agĩthio mũndũ ũgwĩtwo mwathani witũ Jesu Kristo, akora mũndũ mũtumumu, amũhaka ndoro maitho, amwĩrire thiĩ gĩthima gĩa Siloamu tondũ ũkũhonio nĩ maĩ. Mwathani Jesu agĩthiĩ na njĩra, agĩkora mũndũ warĩ mũrwaru mĩaka 38 aikarĩte gĩthima-inĩ kĩa maĩ gĩetagwo Bethisaida, akĩmwĩra, rĩu oya kĩbarĩ wĩtware. Maũndũ marĩa recorded manene Bible-inĩ is something to do with water, is something to do with river. Ona mũndũ ũgwĩtwo Naamani ũrĩa warĩ na mangũ erirwo, thiĩ ũtonye rũĩ wĩthambe maita 7. Mwathani Jesu agĩũka agĩtũhũthĩria, akiuga, rĩu ti ihiga mũrĩaragĩria, ona ti Benihai mũrĩthiaga, ona ti Siloamu mũrĩthiaga, nda-inĩ cianyu rĩ nĩkuo kũriumaga maĩ. Kũtherũkaga ithima cia maĩ me muoyo. Akorwo wĩ haha na wĩgathũkia, today we are healing the water. Ekonda yaku yumaga maĩ ma kũhũrithania andũ, today we are healing the water. Ekonda yaku yumaga maĩ ma gĩthagathago, today we are healing the water. So the problem is maĩ mangĩthũka. Tondũ thomete, Pastor Mũrĩthi, ũhoro wa gĩthima kĩa Mara kĩrĩa kĩarũririe maĩ gĩtianyuĩkaga. Aca, gĩkana mũthomete ũhoro wa gĩthima kĩarĩ kũ Isiraeli, kĩarĩ na maĩ mahunithagia ũhiũ. Maĩ mau mangĩatahirwo, mũndũ aitĩrĩrie nyeki, ng'ombe yũke ĩrĩe nyeki ĩna kana gakoima. Mũtumia angĩanyuire maĩ mau ena ihu rĩkoima. Gĩthima kĩarĩ kĩroge, kĩarĩ kĩũru, gĩtiarĩ handũ kĩarĩ kĩega. Bũrũri wa Kenya ũhanĩte ta gĩthima kĩu. Mũndũ anjia biacara ndĩngĩ succeed, ũhoi wa ngoma ũkambata na igũrũ gũkĩra gũtungatĩra Ngai. Andũ magĩthama kanitha, makĩiyũra irabu, mbeca ciao ithiragĩra magongona-inĩ ma nduma. Kanitha andũ matiĩrutagĩra. Ngai aromũrathima andũ a priesthood nĩ ũrĩa mũtindĩkĩte project ici tũkarĩkia, ona arĩa matuonagĩra online. Wĩra ũyũ ũrutĩkĩte nĩ tondũ wanyu gwĩtĩkĩra kwenja gĩthima, gwĩtĩkĩra gũthondeka gĩthima. But I'm telling you, gĩthima kĩngĩthũka nĩ gũthondekwo gĩthondekagwo. Mũndũ ũgwĩtwo Elisha agĩtia cumbĩ, agĩkĩra kanyũngũ-inĩ, agĩikia gĩthima kĩu, agĩkĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndakũhonia ũmũthĩ. Ndĩrarĩria ithima iria ikuĩte gĩkuũ, nda iria ikuĩte mũthiro, nda iria ikuĩte kĩeha, ithima iria cikĩirio kũharagana, ithima iria cikĩirio kũhunithia, ithima iria cianjagia biacara ikahũa, ithima iria cianjagia kanitha ũgathira, ithima iria ciambagia project igathira. Ndĩrera ithima icio atĩrĩrĩ, amũkĩrai muoyo. Receive life. Akorwo nĩ ũraigua ta ũrahwererera, ta ũraga kĩrĩgĩrĩro, tondũ ũrĩa ũndĩtirwo na ndũhikagio, tondũ ũrĩa ũthakarire na ndũrĩ mwene, tondũ ũrĩa ũgĩire mbia na itigũteithagia, I came to give you hope. Maĩ mathũku hanini tu, na maĩ nĩ mathũkagio nĩ ihĩĩ. No kũrike ihĩĩ gĩthima gĩaku, we cirikaga ĩ ona ministry-inĩ ĩ ũngĩkĩona ũkwagwa kĩhĩĩ ĩ ni na kĩhũre maĩ maku biũ biũ. Ũgĩkĩona wacio mwanyitwo nĩ ngoma haha, rikio maĩ-inĩ makwa. Ona security o mwatonywo nĩ ngoma, atonywo kuga ibia tutu athogire ĩ, na nĩ iheo wana wacio citirĩ nguo cia gũtubĩra, koguo itubĩraga no kĩrokoro gĩtiuma gĩtheru, tirĩ gĩko kĩranyitwo nĩ nguo. Ona mũhunjia angĩtonywo no ngoma ĩni twanagĩtigĩra hunjia kanitha, ũgacoka kũingĩra harĩa ũra ũtigĩtwo priesthood, ũgakora wandĩkĩtwo Intercontinental Firefox Revival. Ĩ wetheirwo kĩrĩtũ iria ndĩrakũrire marĩtwa mahana makambuni ma makandamia, rĩtwa mami atangĩgweta atĩ kanitha wanyu wĩtagwo atĩa ndoĩ. Ũndũ ũcio tondũ wa gũkũnina kwarika ihĩ rũĩ, ona kĩhiko-inĩ gĩaku kũngĩkĩgwo kĩhĩ na kwanja ciĩcetaga handũ igũrũ itonye na mũrurumo ũguo ũguo chubui, na nĩ maĩ kĩragũthũkĩria. Kĩngĩ gĩtonyo nyũmba ku na uga ng'ania nĩ maratiganĩra mũtumia mbere ya mũdiscuss ndũgũ ĩyo, ambai mũmenye gĩthima kĩa maĩ make me muoyo kana nĩkĩo kĩgũu kĩhĩ. Angĩkorwo tũkirĩte ũguo, nĩ ũramenya he kĩhĩ kĩgwĩte ho. Ĩ mũirĩtu mwĩhorereri no wĩrĩka kũũrio nĩ mũndũ no ndarĩ na bata na gũkũhikia, nĩ maheni, nĩ kĩhĩ kĩendaga gũkunjuga rũĩ. Rĩu thaa ici gĩkũragĩte ngoro nginya ndũrahoya ona ndũroka kanitha, ona ndũthiaga kanitha, nĩ ũrĩa ũragĩtwo ngoro nĩ ndũgũ ĩyo. Na kwanja ndũgũ ĩyo rĩngĩ no ya kanitha, mũrĩ o wa kwaya nayo. Rĩu mwarimũ wa kwaya aramwĩra, mwarimũ wa kwaya ũgakauga ukasema Simeoni, Simeoni, warora ndũgũ ĩyo ĩkĩte kanua ũguo Simeoni, ũkaigua ta ũgũkua. Ũcio Simeoni, na nĩwe ũraunjugire tũĩ twaku, nĩwe ũrakunjugĩire tũĩ, no ũigĩte kanua ũguo ũkajembo Simeoni. Kana rĩngĩ no ũyũ ũrainithia kwaya o ũcio ũreka ũguo, ya kwanja kwanja Simeoni, ya pili pili Johana, wamũrora ũguo kaga kwamũkĩria to kĩhĩ kĩu nĩkĩo kiu kĩu nĩkĩo kĩgwĩte rũĩ na kĩa na rũgongo. Ũrĩa kĩndũ kĩũru ta gũthũkĩria maĩ na rũgongo. Maĩ mathũkĩirio rũgongo, your life is done. Ona mamu wanyu angĩgĩtonya nĩ roho wa kĩhĩ, agwe rũĩ rwaku, agũthũkĩrie maica na agũ curse for nothing. Ũngĩgĩciara mwana agwe rũĩ rwaku, wone mũndũ taingĩririe heho, no nĩ andũ ao, nĩ nyina kana ithe kana cũwe kana mũka kana mũriũ kana mwarĩ watonyirwo nĩ roho wa ihĩ. Ndũmwe kaũndũ Ngwĩraga wega mũno, tũrĩ ihĩrĩ, sorry, niĩ ndĩ kahĩrĩ, twathiaga, niĩ ndioĩ, na ndĩmwĩrĩte ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ, niĩ ndioĩ gũtubĩra, ona rĩu ndiũĩ thaa ici. I don't know how to swim. Ngai arondeithia gũkamenya. I really fear. Tahe gatĩ haha. Twathiĩ na imwana iria twathomaga nacio, akĩnuthia na maina wa Ndrokathi, magatonya rũĩ. Na nĩ tondũ ndirenda kuonania ndirĩ kĩheo tao rĩ, ngaruta nguo ithuothe twĩ nũrũ. Ona moĩ gũtubĩra, niĩ ndĩrona tũmĩtwo ũũ na magũrũ tutu, ngona haha ũguo tutu, ngona marũgama mageka ũguo, ngaigua rĩngĩ tutu mathiĩte ĩ. Na nĩ nĩgetha ndĩmonie ndirĩ inferior, ngaruta nguo, nganyita mahuti ma mũkĩra, ngatobokio magũrũ tu, rĩu ngambagia tutu tutu tutu. No ndĩ mũrĩmo niĩ kuma njohero, ndĩ mũrĩmo tondũ niĩ ndiendaga gũkua andũ aitũ. We we, niĩ gũkua, reke ngwe itekũmenya, reke ngwe kota na weas, no ti niĩ rũĩ. Rĩu thĩna ũmwe wa maĩ maya ma mwena-inĩ, he mĩnyongoro ya ciũra na tũng'ang'i, hau nĩho tũrekagĩria. Rĩu niĩ ngehũra na manyongoro ĩrĩa, ngagĩa gĩko kĩingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo rũĩ rũrũ mita ta 30 nĩho atumia marĩ itahĩro rĩa maĩ ma kũnyua, na ithuĩ tũihĩte twendi rũgongo, no me kĩanda rũĩ rwĩtagwo Karaũ, maratahĩra maĩ ndaraca-inĩ ya kwa Menja Njoroge, na ithuĩ twĩ hau rũgongo mahinga-inĩ. Rĩu mũthenya ũmwe, nĩgetha ihĩĩ irutwo rũĩ, o ũguo ngĩgambia maĩ tutu, ndĩ mbicĩ harĩa tũkũigĩte nguo gatutu, mũthuri ũmwe agĩũka akĩũnga kĩũngania cio. Niĩ ndamũrorire ũguo, ngĩona akĩhũra kona na nguo, tondũ no itarĩ rũĩ. Ngĩra aya angĩ, "Ngai, nguo citũ ciathiĩ." Rĩu ũmenye nĩ gũtuĩkania na kuma harĩa tũrĩ nĩgetha ũkinye haitũ, hena mĩrĩmo ĩyo ũgũtuĩkania ndĩ thĩ. Rĩu twaumĩrire tũkĩmũkinyĩra nĩ kũmũthaitha, "We baba wa ng'ania, tũcokerie nguo citũ." Agatũra, "Mũgathũkie rũĩ, mũgathũkie rũĩ." Augire, "Mũrainũka ũguo na nguo ndĩnengeragĩra mũndũ he nyina." Hĩndĩ ĩyo wamenya a mami marĩ ama kaba ũrĩo nĩ kĩng'ang'i. Ngai, no ndũkanyitwo nĩ ndorokathi. Oi Ngai, ũkũrũ nĩ mũru. Ngai, atĩrĩ, mũru ũhũragĩra nĩ mami ũhũragĩra thimũ na ndioya. Mwathani Ngai, oi. Koguo kaba mũiguithanie na mũthuri ũrĩkũ na aciari a hĩndĩ yothe nĩguo mahanaga, tondũ andũ ahũragwo nĩ ũmwe, ahũragwo nĩ othe. Rĩu mũthuri ũcio anyitire nguo akĩiga thĩ, agĩtwĩra tũgĩe na ngirimiti na inyuĩ nĩgetha ndĩmũne nguo ite involvĩte aciari, o mũndũ iboko inya inya arĩ o njaga ũguo. Tũgĩtĩkĩra ngirimiti ĩyo. Ngirimiti nĩ agreement. Tũkĩgĩa na ngirimiti. Agĩtua mũtĩ wa mũrĩrĩcua na ndunĩkaga, mũndũ aringagwo akaigua ta arauma mwaki na thutha. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtiathũkirie maĩ rĩngĩ na rũgongo. Ndakũhe rũtha rĩu, kĩhĩ gĩothe kĩ rũĩ rwaku twarĩo nasahawa. Toa hawa kwa muto, cirutũrũrei. Tiga gwĩtĩkĩria. Nĩ ũramenya nĩ ng'ania ũgiragia ngĩe na muoyo. You wake up every day thinking as if you are dead. Mũndũ ũtũraga kũbreakaga heart every day, every day, someone who breaks you every morning, ona ĩkorwo nĩ ũndũ wĩna value ĩrĩkũ, something that kills your life, kĩndũ gĩothe gĩkũragagĩra gĩthima, however valuable, let it go. I say like TD Jakes, let it. Ndũngĩka ngũũ, ngũũ nĩ nginya na bunjo. Ona profession ya gũtũria na hahũ, however sweet ĩngĩkorwo ĩrĩ, let it go. Kĩu gĩcifikĩte gĩthima gĩaku kĩa muoyo. You don't have joy tondũ arĩa kanda ĩno ĩ njaga na ĩkũrumagia, wetereire gũcoka kwa Mwathani, atĩ nginya nĩ mwandĩkagĩra atĩ, "Sweetheart, niĩ ona kĩrĩa ngwendeire rĩ, nĩ kũmenya andũ aingĩ matiũĩ makarĩo nĩ kĩ, no niĩ nĩ njũĩ nĩwe." Till you know your cause of death. Let it. Number three, Ngai akũhete ũhoti from within you to solve your outside problems. Take that, take that, take that. Atĩ Ngai akũhete ũhoti wĩ thĩinĩ waku wa gũtoria what is around you. Na reke ngwĩre rita rĩa gatatũ, Ngai akũhete ũhoti from within, kũu thĩinĩ waku wa gũtoria marĩa magũthumbũraga na gũkũ nja kana marĩa ũbataraga. Ngai ngwĩre kaũndũ, ciana igũragwo nduka-inĩ. Okay, githĩ rĩu niĩ ndirĩ ithe wa ciana ciakwa? Cieha ci mũgongo, githĩ na rĩu ingĩenda ingĩ to ngũciara? Mũndũ akuaga ũguo na marebe. Ai, ĩkarĩa ndĩrahunjĩria. Ũrĩ wona mũthuri ũkuĩte ciana ũguo? Ĩ mũtumia cikoragwo kũ? Within you. Ciana ciaku nginya arĩa matarĩ ciana wacira ũguo ũrĩ maciana iria wĩ nacio brother, ũrauga we ndabaci, ciana cia ndabaci cikũ. Na tondũ Ngai nĩ akahe mũthuri ũyũ rũrĩrĩ, ti kũgũra akagũra, me within him. O ũguo noguo ciana iria itarĩ biological cirĩ within you, ngari ciaku irĩ within you, mĩgũnda yaku ĩrĩ in you, biacara ciaku cirĩ in you. Na o ta ũrĩa tũtangĩona kana gaku, noguo tũtangĩciona na maitho maya, but cie in you. Oh my God. Na koguo ndabaci ndũkagĩa mũtumia akũgie, tondũ gĩthima gĩaku kĩna maĩ me muoyo. Ngai agakũhe kĩndũ kĩ muoyo, na ndũkanjia biacara ya gũkũraga, tondũ within you there is wells of living water. Na ndũgaciara ciana cia gũkũnyarira, tondũ within you there is rivers of the living water. Gĩthikĩrĩrie, angĩkorwo gĩthima kĩa maĩ me muoyo gĩ thĩinĩ wakwa, ciana ciakwa i thĩinĩ wakwa, ngari ciakwa i thĩinĩ wakwa, mĩgũnda yakwa i thĩinĩ wakwa, koguo indo iria ciothe ndĩ nacio cia within muoyo. Can you say amen? Ngai rĩrĩa endire Ibrahimu agĩe Adamu, Adamu, Adamu rĩrĩa endire kũgĩa mũka, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, na mũnjigue wega, rĩrĩa Ngai endire kũmbĩra Adamu mũka, akĩoya ndege cia China athiĩ kũgĩra material kũndũ gwĩtagwo Guangzhou. Nĩguo Bible yugaga, ehe, naguo King James Version ĩyo mũtirĩ mwathoma. King James Version, King James Version yugaga Ngai arenda kũmbĩra Adamu mũka, no material ciarĩ Bangkok. Akĩgata ndege akĩguthũka ba nĩkĩ ekire? Material cia kũmba mũka ciarĩ kũ? Ciarĩ nao, ciarĩ ha? Kaĩ mũndũ mũtakio moko make igũrũ auge ona niĩ nguĩte material cia ũtonga wakwa, cia kĩrĩa nyendaga, na tondũ ndĩna muoyo, ona kĩu nĩ gĩkagĩa muoyo. Akĩnyita Adamu akĩmũtonyia in his laboratory, akĩmũra, brother, ndirathiĩ Bangkok, lala hapa, ndirathiĩ China niĩ tegũkũgĩrĩra material, na ndirathiĩ kwago, na ndirathiĩ India, ona ndirathiĩ Turkey, ona ndigũthiĩ Japan. O we kĩrĩa ngũgĩka no gũgũkomia, no gũgũkomia nĩgetha thondeke ithima. Thĩna amwanyu nĩ kũrega gũkoma nginya rĩrĩa makomio, tondũ nginya Ngai akũiga thĩ atonye nja kũre mbaru ujuaji, ndũngĩreka ũkome. Ndĩrona mũndũ wĩthiĩte na no arageithia mandagĩtarĩ, mũrĩega athuri, nĩ gũthĩnjwo arathĩnjwo, mũrĩega athuri. Ĩ tondũ agonirio na ndawa biũ, no ndagonaga, nĩ mũgonie biũ biũ biũ. Ĩ, na athuri na ndagĩtarĩ atema, no atanarĩkia nginya gũkinyĩra kũhutia nĩ harwaru, akaigua mũndũ amũra, athuri thai, mwahorera, nĩ mwahorera. Rĩu makanjia gũteng'era ningĩ gwetha ane ndagĩtarĩ wa kũgonia etagwo atĩa, anesthesia, kwĩra anesthesia mũrwaru nĩ oke. Na ndĩrenda gũkĩra gũkwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkĩra operation ĩ gatagatĩ, tondũ chances ciaku cia gũkua nĩ 90 na kĩ na kenda. Rĩu amwanyu nĩ maregire gũkoma, Ngai agũkomia kũrĩa rũbaru ona atarĩkĩtie gũkũra biũ, ũkaigua mũra akumio Ngai. Are you hearing me? Kama unanisikia weka mkono juu, sema amen. Ndĩmũheaga ũhoro ũyũ kahora nĩgetha ũmũingĩre. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũthenjure ta gũkĩra. Rĩu amwanyu nĩ Ngai akuoya. Madam Secretary, nĩwona rĩu Ngai akuoya ndanda agũthondekere mũthuri e process-inĩ ya gũgũshape, akĩenda gũkũruta ithima iria njũru, agĩgũthiũrũrũka ma nĩ ũkĩrire ewe ũcio kanibo kwĩyethera, ona ndũrareka arĩkie gũgũturĩra nĩ ũringithũkire. Ngai agĩgũthondekera ndanda, nawe nĩ wĩrirwo nĩ andũ gĩra ndawa ya mapenzi. Rĩu wĩ kwa mũndũ mũgona gũkũ kamae ngurunga, hĩndĩ ĩrĩa Ngai aragwaka nĩ ũkĩrire. Ta thiĩ relax weterere, takoma takoma, Ngai agũkomia rĩ. Andũ manacemania na